Oriri atongoria mung'ethaniro mathiete na mbere gwitia mirurungano ya guthingiriria maabithaa IEBC meyeherie wabici-ini. Kiama kia Jubilee ni giitikiritio ni Igoti gukuruhania na ciira uria wandikithitio ni aikia kura 12 kuma kaunti-ini ya Naikuru magithitanga atongoria a NASA. Jubilee itikiritio thutha wa wakiri wayo Brian Omuganda kuga maumirira ma ciira ucio ni makuhutia na njira nene kiama kia Jubilee hamwe na muhuraniri wake wa giturwa kia president. Thĩinĩ wa ciira ũcio atongoria mung'ethaniro mathitangitwo ni gwitia mirurungano iria githatia meharĩrĩria ma IEBC gũtabania gĩthurano gĩa gũcokerwo maabithaa amwe magĩtigithio wĩra kĩa hinya. Any citizen of Kenya, corporate or natural citizen, engages in actions to prevent the course of law to be followed, it is within the jurisdictions of this court to put to a halt or to prevent such actions. Ciira-ini ucio no urenda mendekithia ma NASA kũrĩ IEBC mateanĩrio kaimana. Oho ciira-ini uyu kugerera wakiri Kive Muigai, Raila Odinga ni mathitangitwo hamwe na muikariri wa IEBC Wafula Chebukati ati ni marenda kuharagania gĩthurano gĩũkĩte thutha wa Chebukati kwamũra kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩkarũgamĩrĩra gĩthurano kĩu, kamĩtĩ ĩrĩa maugĩte ni mũgarũ na watho. As far as process is concerned, everything has been done that is doable for purposes of the notice of motion. It is important, like the order of the Supreme Court stated clearly, that IEBC must be in a position to ensure that its mandate is discharged. Kuregana nao gĩthurano kĩu kĩngĩkarũgamĩrĩrwo nĩ kamĩtĩ ĩyo ya mwanya kĩahota gũgateanĩrio ũndũ ũrĩa ũngĩtuthũra gĩthagathago gĩa gĩgatiba. Thutha wa Igoti ikaru gũteanĩria ũhotani wa President Uhuru Kenyatta, Chebukati ni athondekire kamĩtĩ ya andũ 7 arĩa makarũgamĩrĩra gĩthurano gĩa gũcokerwo. Ciira ũcio ũgatemanio rĩngĩ tarĩki 10 mweri ũyũ mbere ya mũcirithania Roslyn Korir.